Figures announced by Mr. Chebukati are null and void. Ni Raila Amolo Odinga wa Azimio la Umoja wa Kenya akiregana na maumirira ma giturwa gia president thutha wa Ndagĩtarĩ William Ruto gũtangathwo ta president muthure ni Wafula Chebukati. Hereby declares that Ruto William Samoei of ID number 6847208 has been duly elected as the president. Raila Odinga uria riu rugamite gituro-ini giki maita mahinga matano kuma mwaka wa 1997, mwaka wa 2007, 2013, mwaka wa 2017 na uyu wa mwaka wa 2022 riu ari na rekodi ya kuregana na maumirira ma githurano. We therefore reject all the results streamed so far. Undu ingiteithia muthuri ti Raila naguo ni atiri etikire tu guthamakirwo ni muthamaki ucio urathurirwo ni andu undu gutire ndi kungituika ati maita matano o hindi githurano giakwo Raila agathi igoti-ini nagirwo ni kumenya ati riu ona matuko make no makieherete ni aracindire ri ni kuonania no angiraregire ndacindite koguo kabetikire nigetha bururi uthie na mbere ciana ithi na mbere na guthoma na kuona mwaka-ini wa 2017 mateta ma Odinga macungiririe githurano kiu gukorwo gigicokerwo muingi ugaitika kuregana na murugamo wake wa kurega gwitikira maumirira Kenya riu magitariria gucokerwo gwa ithurano kwaya gucangira biacara ciao gukorwo icigicoka thi githurano kirehage hathara no ri kurigana handu kinyite na mwananchi haria kinyite ndaenda horo wa ithurano arenda horo wa guthii na mbere ni ndu wa muturire wake koguo no turie Raila etikire tuthii na mbere etikire Raila Ruto athane nigetha maica maitu mathii na mbere riu tha ici tiriria kurera gwate maundu make kila mundu ni aronaga kura uria iroka koguo ni uria ingienda kuria Raila ni areke andu marute wira atigane na maundu maingi andu macoke mawira-ini mao tondu watuika wi muhotwo no muhaka ugakubali matokeo. Kuona Odinga ni etiagira kurwira wiyathi na ihoto cia Kenya muingi ukorie etikire kuingira ari namba 2 na ingire mung'ethaniro ateithiririe kumurika thirikari ya Ndagĩtarĩ William Ruto kuruta wira wayo na wigirĩrĩki. Raila mwena-ini wa opposition ni tuonaga maundu waitu ta Wanjiku tugithie wega na koguo no turie Raila etikire acoke mwena ucio wa opposition nigetha naguo bururi uthie na mbere. Uguo ni abati gwitikira tondu nawe zake ni metikirire uguo ni etikire na nigetha bururi witu uthie na mbere tondu anakigeria maita maingi agathitanga akahotwo koguo na rita riri ni ndi guarantee no ekuhotwo koguo ni etikire. Ona kuri uguo atongoria makauga ari na kihoto gia gutetia maumirira maya angikorwo hari na mwanya othe wa mahetia o mothe. Wina haki ya kikatiba guthii igoti-ini na kuhuthira constitutional means nigetha uthikiririo ungioneka wina kihoto na honeke hena umai igoti ni rigutua. Mothe kenda wa 10 ni hihi mateta ma Odinga mateanirio ni igoti ni agetikira maumirira na hihi mwerekera wake githurano-ini kia mwaka wa 2027 ugakorwo ari uriku. Mothe umwe thutha wa Raila Amolo Odinga kuregana na maumirira ma giturwa gia president Kenya meyumiritie makiregana na murugamo wake riu makienda akorwo agetikira maumirira na kuingira mwena wa mung'ethaniro gutigirira ati thirikari ya president muthure William Ruto ni ukorwo ikimarutira wira na njira iria yagiriire. Handu-ini ha Wega TV kuma Githurai gia 44 county ya Nairobi, njitagwo Kamau wa Githĩnji.